athuri aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Njoroge wa Mbuthia kuuma Gatundu ya muhuro nĩ maratabanire mahoya ma bũrũri ihinda-inĩ rĩtwerekeire gĩthurano-inĩ kinene. Makĩrutwo igongona rĩu nĩ maroririe aruna o kuuma kaunti-ini cia Nyanza gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ icio nĩ mathingatithia thayũ. Sisi pia tunauliza pahali ulipo, kutoka upande wa Mombasa mpaka Kisumu, kutoka upande wa Garissa mpaka huko upande ya Namanga, hatutaki hata Mkenya mmoja aulizwe au afanywe madharau kwa sababu yeye ametoka pale pengine. Oroho athuri aya nĩ marendekithire guthurwo kwa mũtongoria wa bũrũri itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Na sisi tumejitolea vile tutakuwa tukimobilize watu yetu tarehe 8. Siku hiyo tutakuwa tumeamuka usiku na mapema hata kupiga firimbi. Ndio kila mtu aamuke pahali alipo, ndio tuende tukatupe kura. Na kura yetu tunataka kuiweka pamoja na iwe kitu kimoja ambaye tuone rais wetu amerudi katika kiti ya urais. Na kwa kaunti-ini ya Isiolo atongoria ndini itiganite kaunti-ini no matongoretio nĩ Stephen Kalunyu na Shiga Hamed na marori ikaria kaunti-ino gũthingatithia thayũ. We as people of faith in Isiolo pray that peace shall prevail in the forthcoming elections. We also pray that God will bless each candidate with their own portion. Akiri ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri wa githurano kaunti-ino Solomon Mdanya nĩoigĩte atĩ githurano gĩũkĩte gĩgatabanio na njĩra waragania na ũigĩrĩrĩku. I want to assure you from the bottom of my heart as the person in charge of the Isiolo County on behalf of the Commission that everything is on course and we are working day and night to ensure that in the last remaining few days everything is put in place so that election is held as required by the law. Atongoria acio nĩ maraugire atĩ nĩ mekũgacĩrithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini cia gĩthurano kinene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gugu wa Gatua.